Nduthi ya mbere yatonyire bũrũri-inĩ mĩaka ya nahau kabere tiyo ĩrĩ kuo mũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo maũndũ ngũrani nĩ macenjetie, maingĩ marĩ ma kũgacĩrithia rũhonge rũrũ, ĩndĩ mangĩ makarwĩkĩra mageca. Mũtũrĩre nĩ thabarĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ona gũtuĩka thirikari na honge ingĩ cia andũ kĩũmbe nĩ itĩrĩirie hanene harĩ kũrehe ũthiũ mwerũ ũkuui-inĩ wa nduthi kũgerera ũthundũri wa mĩthemba ĩtiganĩte ta ũki wa nduthi cia thitima, kũrĩha tigiti kũgerera thimũ, mĩtambo ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũtwarithia wa nduthi hamwe na mũthii wake gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, nĩ kwagĩte mĩtaratara mĩandandũku ya gũbacĩrĩra nduthi na ũthundũri wacio. Nduthi ici ihũthagĩra 40% less kũrĩ nduthi cia maguta iria cirahũthĩra engine. Ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩ itirutaga ndogo, koguo itingĩrehera andũ mĩrimũ ya mahũri ta ũrĩa nduthi ici ingĩ irehage. The bike costs the same as a petrol bike, so it's very affordable. In terms of reliability, the bike can carry over 250 kilos, can climb up the hill with even 3 passengers, even though you're only supposed to take 1. We have built the bike to be a 150cc replacement product. It's not just come 3 years of research, an amazing Kenyan engineering team, and now we're very proud to be building the bikes in Nakuru with our partners. Kwa mũhiano, jeshi ya nduthi ĩrauga kuma nduthi cia thitima cia rugũrio bũrũri-inĩ na thirikari ĩkĩanĩrĩra wega wacio. Mũbango ũyũ ndũrĩ waiyũkio wega rũhonge-inĩ rũrũ rwa nduthi, na ona nĩ kwagĩte mabundi na ceceni cia kũigana cia gwĩkĩra nduthi ici mwaki. No twende mũno kũmenya gũcitwarithia kana gũcihũthĩra, tondũ ta niĩ ũmwe niĩ hũthagĩra nduthi ĩno ya maguta na nĩ nyonaga nĩ heaga service, no rĩu teu ici ciroka cia thitima hakwa ndiramenya ũrĩa ĩngĩhe service, tondũ ndaigua ũracanjia ciringi 400 mũthenya, no ĩkinya hwaĩ-inĩ ũgakorwo beti yani ĩngĩthira atĩ no ũkĩocenjie. Unakuja katika hiyo machine ambayo unakuwa na smartphone, una download app, so unakuja tu una scan, unalipa 279. Chini ya dakika 2 unakuwa ushajifanyia self service, ushaeka betri hizo zenye zimejaa, hizi zingine unaacha zikichaji, unaenda kazi. So ni pikipiki ambayo njia ya kipekee. Mũbango wa kwandĩkithia atwarithia a nduthi mũtambo-inĩ ũmwe wa thirikari na wa kĩrĩu nĩ ta waringire ihiga na gũtũma nduthi nyagaruke hatarĩ mũbango mwari wa gũciramata irĩ hamwe. Ningeomba wanabodaboda wenzangu waweze kuembrace. Ni pikipiki ambayo haina changamoto mingi, haina services, miguu zake ni tubeless na ni nzuri kabisa, mzigo inabeba mzuri. So ni pikipiki hatujaona ikiwa na matatizo yote. Msai ya mafuta ndio ufanya service shilingi 800. Oil filter unanunua shilingi 150. Unanunua plug 200. Unanunua oil karibu 500 na 550. Sasa ya mafuta iko na gharama kubwa sana. Sasa tunaomba wanabodaboda wenzangu wakuje tujoin hii kitu tupate vile tunafaidika mbele. Ona kũrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa arĩa makinyĩirwo nĩ ũthundũri ũyũ matingĩaga wa kũraha kumana na mawega marĩa mokanĩte na ũthundũri ũyũ. Na nĩ nguga nduthi ici nĩ ndaciona nĩ njega biũ, na ithuĩ gwitũ nĩ tũgwĩtia nduthi ici kũrĩa Gĩtambuci na tũreherwo na ihenya tondũ nduthi ici nĩ thaka biũ. Each bike is giving over 2 tons of CO2 emissions. That's like 10,000 trees, yeah, of CO2. So imagine if we can replace 1 bike and then we replace 100 bikes, 10,000 bikes. We really reduce the CO2 emissions significantly. Ni mzuri kwa bodaboda. Ina save vitu mingi, vitu kama plug, oil, air cleaner, cylinder head, tube. But ni economic kwa mwana bodaboda. Sasa tunaomba wana bodaboda wenye bado hawajafikiria kukuja kwa hii obalishe, wakuje wapate mapato pande nyingine, the cheaper kwa matumizi ya bodaboda kuliko hii ya mafuta. O ũrĩa kũratukana gũgakĩa gũtiraga ũthundũri mwerũ rũrahutia atwarithia a nduthi, ĩndĩ kĩrĩa kĩagĩte nĩ abacĩrĩri a rũhonge rũrũ rũrĩa rũkuĩte mamirioni ma atwarithia a nduthi arĩa marĩhaga magoti o mũthenya. Cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Nakuru, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.